Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gũkũgeithia we ũratũrorera kũhĩtũkĩra ng'enda ciothe iria tũrahũthĩra cia Facebook na iria ingĩ, na no tũragoca Mwathani nĩ tondũ nĩ aratũteithia gũgũkinyĩra ona wĩ kũrĩa gwaku mũciĩ, na tũkerĩgĩrĩra atĩ ona wĩ mũciĩ Mwathani nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgwĩka wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wahome wa Wamani, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Nyumĩte mũciĩ wa Imani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kĩng'ong'o Parish, thĩinĩ wa presbytery ĩno itũ ya Nyĩrĩ, na nĩ tũkũgĩa na kiugo kĩnini kĩa Mwathani ta ũrĩa agũtũteithia, na nĩ ngũria tũhoe nĩgetha tũcoke tũthome kiugo. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamwanya gaka rĩngĩ ga kũigua kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku nĩ kĩ muoyo, kiugo gĩaku nĩ gĩtũhĩkĩraga hinya, kiugo gĩaku nĩ gĩtũheaga njĩra ona rĩrĩa tũngĩaga gũkorwo tuonete njĩra, na gĩgatũmĩrĩria. Na rĩu nĩ tũrahoya kiugo kĩu, Mwathani, gĩtuĩke gĩa gũtũmĩrĩria, kĩũmĩrĩrie mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria arĩ gwake mũciĩ, ona arĩ mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe arĩ, na nĩgetha Jehova Ngai Baba gĩtuĩke gĩa gũtũrathima rũcinĩ rũrũ. Tũhe Roho waku Mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũtũteithia ona gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, tondũ twahoya na macio wega-inĩ waku na mũrũ Yesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ndĩrenda gũthoma ciugo nini tũgũciona kuma ibuku rĩa Jeremiah 18, twambĩrĩrie harĩa kamũhari ka mbere, nacio ikuga ũũ: Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ikũrũka ũthiĩ mũciĩ wa mũũmbi nyũngũ, na nĩngũkũhera ndũmĩrĩri yakwa kuo. Kwoguo ngĩikũrũka ngĩthiĩ kuo, ngĩkora akĩruta wĩra wake wa ũũmbi. Na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ombaga kĩngĩathũkire, oyaga rĩũmba rĩrĩa akomba narĩo, akomba narĩo kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩa angĩendire kũũmba. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ-rĩ, githĩ ndingĩkĩhota gwĩka inyuĩ andũ a Isiraeli o ta ũguo mũũmbi wa nyũngũ ekaga na rĩũmba? Inyuĩ-rĩ, o ũrĩa rĩũmba rĩu rĩtariĩ rĩ moko-inĩ ma mũũmbi, ũguo noguo na inyuĩ mũhana mwĩ moko-inĩ makwa. Mwathani agocwo. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kwerũhio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ũhoro wa kwerũhio nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na ithuothe nĩ twĩriragĩria kwerũhio maũndũ-inĩ matiganĩte, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrakĩrĩ namo makũrũ makĩrĩkie gũthira, na twambĩrĩrie kũgĩa na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Na kĩndũ kĩerũ gĩothe nĩ gĩkenagĩrĩrwo, ona ithuĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũigua tũrĩ na ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa tũreciria ũhoro wa kwerũhio nĩ Mwathani, ũhoro ũcio naguo no ũmwega thĩinĩ wa ũtũrĩre witũ wa Ũkristiano, nĩ tondũ nĩ ũratũringĩrĩria kana nĩ ũgatũririkania atĩ nĩ tũkũbatara kwerũhio nĩgetha tũtige gũtũra tũrĩ o mũndũ ũrĩa wa na harĩa gatene, twerũhio rĩngĩ ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩratũringĩrĩria harĩa thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5:17, atĩ mũndũ arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, atĩ na maũndũ marĩa mothe makũrũ nĩ kũthenga makoragwo mathengete. Koguo ũhoro wa kwerũhio thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Nĩ twathoma ngerekano ĩrĩ haha yaheanirwo nĩ Jehova kũhĩtũkĩra mũndũ gwĩtwo Jeremiah, na akĩrwo athiĩ kũrĩ aikũrũke kũrĩ mũũmbi wa nyũngũ nĩgetha aheo ndũmĩrĩri ya Jehova arĩ kuo. Na nĩ ngwenda kũririkana mahinda marĩa twarĩ anini tũgĩthoma, nĩ twagĩaga na ihinda rĩa kũũmba na rĩũmba, hĩndĩ ya gĩthomo gĩetagwo kĩa art and craft. Na ngaririkana na mawĩra maingĩ twarutaga nĩgetha rĩũmba rĩu rĩtuĩke kĩu ũrenda. Rĩũmba rĩu mũndũ nĩ akĩambaga kũruta kũrĩa ũkũruta, ũkarĩũmithia, ũkarĩthĩa, ũkehutia nyeki na tũmahiga tuothe tũrĩa tũngĩgiria ũmbe wega. Ũgacoka ũkarĩtukania na maĩ, ũkarĩhihinya wega, ũkarĩhihinya wega, ũkamũmonda wega, nĩgetha ũcoke gwaka kĩrĩa ũkwenda kana kũmba kĩrĩa ũkwenda kũmba narĩo. Koguo ũhoro ũcio wa kũmba ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ. Na no twende kuona rĩũmba rĩkoragwo rĩhana atĩa, kana rĩũmba rĩkoragwo rĩtariĩ ta atĩa. Rĩũmba wa mbere rĩtingĩhota kuga atĩ nĩ ũhihinyire mũno. Rĩũmba rĩtingĩhota gũkararia mũrĩũmbi, rĩikaraga ũrĩa mũrĩũmbi arenda rĩikare. Ona rĩgĩthiagĩra kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo ĩkuoneka ta ĩrĩ nditũ, ĩyo ya kũhihinywo, ĩyo ya gũthĩo, ĩyo ya gũtukanio na maĩ na kũhihinywo na kũhihinywo nĩgetha rĩgatuĩka kĩndũ kĩega, rĩtinegenaga. Ona rĩũmba mbere ya rĩthiĩte moko-inĩ ma mũrĩũmbi rĩ, rĩonekaga rĩrĩ kĩndũ gĩa tũhũ, no rĩoka moko-inĩ ma mũrĩũmbi, mũrĩũmbi akarĩhe value, kana na njĩra ĩngĩ akarĩhe kĩndũ gĩtuĩka gĩa gũkĩendeka, kĩndũ kĩngĩendeka na kĩndũ kĩngĩhũthĩka nĩ tondũ wa mawĩra matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah agĩtũmwo nĩ Jehova, akĩrwo thiĩ kũrĩ o kũrĩa kĩanda kwa mũmbi wa nyũngũ, na akĩona ũndũ wamũgegirie, atĩ mahinda marĩa mũmbi ũyũ wa nyũngũ ombaga nyũngũ yake na rĩũmba, kũrĩ handũ ombaga agakora kĩrĩa omba tikĩo akwendaga kiume. Hihi nĩ kĩogoma, nĩ kĩanyiha, kana tikĩo akwendaga ona njĩra o ĩrĩa yothe kĩauma. Nake mũrĩũmbi ũrĩa ekaga, Jeremiah akĩona atĩ ti gũte ateaga nyũngũ ĩyo, ahũthagĩra o rĩũmba rĩu akũmbĩte nyũngũ narĩo, akarĩũmba kĩndũ kĩega, akarĩũmba kĩndũ kĩngĩ kĩega kũringana na ũrĩa we angĩendire. Nake Jeremiah akĩrwo ere ciana cia Isiraeli o ũguo, atĩ o mahana o ta mũũmbi wa nyũngũ arĩ moko-inĩ, mũũmbi wa nyũngũ, o ũrĩa rĩũmba rĩrĩ moko-inĩ ma mũũmbi, ũrĩa gũtarĩ ũndũ rĩũmba rĩu rĩngĩkararia, ũguo noguo nao mahana. Atĩ nake Jehova nĩ arenda gũtũhũthĩra, nĩ arenda gũtũmba nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩu angĩenda tũtuĩke, na nĩgetha atũhũthĩre tũtware thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ, tũtware wendo kũrĩa kwagĩte wendo, tũthiĩ tũhunjie kiugo kĩa Ngai kũrĩa kĩagĩte gũkinya. Nĩ arenda gũtũhũthĩra. Na rĩrĩa rĩũmba rĩkũmbwo, process ĩyo kana gacĩra kau rĩgeragĩra ti gacĩra gaka gagĩkorwo karĩ kahũthũ, o ta ũrĩa thĩinĩ wa Ũkristiano tũtacemanagia na maũndũ mahũthũ hingo ciothe. Nĩ tũcemanagia na ũhoro wa kwaga, rĩrĩa rĩngĩ tũgacemania na ũhoro wa kũrwara, rĩrĩa rĩngĩ tũgacemania na maũndũ maritũ ona ta maya matũkorete ma COVID-19, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũheana ũhoro wamo wega. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, aratũhĩtũkĩria maũndũ macio nĩgetha atũthondeke tũtuĩke kĩndũ kĩu arenda tũtuĩke, nĩgetha acoke atũhũthĩre thĩinĩ wa wĩra wake. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ rĩũmba rĩtariĩ ta atĩa ithuĩ mbere-inĩ ya Jehova rĩ? Ũcio ũratwĩra tũhana o ta rĩũmba mbere ya rĩrĩ moko-inĩ ma mũrĩũmbi rĩ, tũrĩ rĩũmba rĩhana atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũkũmba na rĩũmba, no mũhaka rĩũmba rĩu rĩthondekwo na rĩkorwo rĩigananĩirie, rĩage gũkorwo rĩrĩ itondore mũno kana rĩage gũkorwo rĩrĩ rĩũmũ mũno, nĩgetha rĩhote gũthondeka kĩndũ kĩrĩa rĩrabatarĩkana. Akristiano amwe twahota gũkorwo tũhana rĩũmba rĩrĩa rĩtuĩkaga nĩ itweku mũno, atĩ ona wageria kũrĩnyita na moko nĩ rĩrorĩra gatagatĩ-inĩ ga ciara. Mwathani arenda gũtũhũthĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no agatũkora tũtirĩ ho. Agatũkora atĩ hĩndĩ ĩrĩa arenda gũtũtũma ũndũ-inĩ mũna, nĩ tũtenderire mũno, nĩ tũthire maũndũ-inĩ mangĩ matangĩmũgocithia, twathiĩ njambanio-inĩ, twathiĩ maũndũ ma kwaga kwendana, Mwathani akaga gũtũhũthĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthondekwo nĩ Mwathani nĩgetha atũhũthĩre. Arĩa angĩ mahota gũkorwo marĩ rĩũmba rĩũmũ mũno, rĩũmba rĩrĩ rĩngĩũma, kũrĩ handũ rĩngĩũma, ona mũrĩũmbi akĩendaga kũmba kĩndũ, rĩage kũmbĩka kĩndũ, nĩ tondũ nĩ rĩũmũ mũno. Rĩu Mwathani tũngĩhoya atũhe toguo kĩrĩkanĩro kiugaga, ngoro njororo ta nyama, nĩgetha tũkahota kũmũigua, tũkahota kũmwathĩkĩra, nĩgetha rĩrĩa agũtũtũma Tũkamwĩra, ithuĩ aya haha Mwathani, ndũma. Ĩ niĩ ũyũ haha Mwathani, he ndũmĩrĩri ĩno. Ĩ niĩ ũyũ haha Mwathani, ndũmĩra nĩgetha thiĩ njenjie mũtũrĩre wa ng'ania, thiĩ njenjie mũtũrĩre wa andũ ethĩ, thiĩ njenjie bamĩrĩ ĩyo ĩgĩte na, ma, na, na, na ithuthukanio nyingĩ, ona hihi magakinya nginya o handũ ha kuga atĩ rĩu nĩ magũtigana nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mamakorete. No Mwathani aratũririkania wega atĩrĩrĩ, arĩ ho gũtũmba werũ, arĩ ho atũtue ciũmbe njerũ cia kũhũthĩka nĩwe, nĩgetha riri wake woneke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, riri wake woneke thĩinĩ wa kũrĩa guothe tũtũraga. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Saul atanacenjia rĩtwa agĩtwo Paul, arutaga wĩra wa kũnyarira kanitha na nĩoĩkaine arĩ njamba njũru ya kũnyarira kanitha. No Mwathani rĩrĩa amũkinyĩrĩirie akĩmũhutia, Paul o ũcio warĩ mũnyariri wa kanitha agĩtuĩka wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya Mwathani. Mwathani arogocwo. O we akĩgarũrwo, o we akĩgarũrwo. Nĩ kuonania atĩa atĩ gũtirĩ hĩndĩ Mwathani atuĩkaga ta ũrĩa gũtuĩkaga hihi ngari yagĩa na accident yatuĩka nĩ yatuĩka atĩ ĩyo ndĩngĩhũthĩka rĩngĩ. Mwathani gũtirĩ hĩndĩ atũteaga na njĩra ta ĩyo akauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtũhũthĩra rĩngĩ. Tũrabatara o twĩĩte mũcemanio, tũmenye nĩ tũrĩte nja-inĩ yake, tũcoke thĩinĩ-inĩ wake, nake ambĩrĩrie gũtũhũthĩra. O ithuĩ, o ithuĩ hihi andũ maronete tũhana, o ithuĩ andũ marakore maronete atĩ ũrĩa, ũrĩa no mũnyui wa njohi, ũrĩa nĩ mũndũ ũtaragia ciugo njega, ũrĩa nĩ mũndũ ũtoĩ kwendana. O ithuĩ no ithuĩ Ngai akũhũthĩra, o ithuĩ atwerũhie rĩngĩ, tũtuĩke ciũmbe njerũ, atũhũthĩre thĩinĩ wa wĩra wake, nĩ tondũ wĩra wake nĩ mũingĩ ma, wĩra wake nĩ mũingĩ ma, na aruti nĩ anini. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Na rĩu nĩkĩo nĩ arenda kũgarũra meciria maitũ, ta ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Aroma 12, atĩ nĩ akwenda agarũre meciria maitũ, twambĩrĩrie kuona mũtũrĩre, mũtũrĩre na njĩra njerũ, twambĩrĩrie kuona mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda tũwone naguo, nĩgetha nake atũhũthĩre tũtuĩke indo cia goro. O to rĩũmba rĩonekaga rĩtarĩ rĩa bata, no rĩathiĩ moko-inĩ ma mũrĩũmbi rĩgatuĩka kĩndũ kĩa goro, rĩgathondeka kĩndũ tũkwĩrirĩria, rĩgathondeka kĩndũ tũkũhũthĩra. Ũguo noguo Mwathani nĩ arenda gũgũtua kĩndũ kĩa goro. Mwathani nĩ arenda gũgũtua kĩndũ kĩa bata. Mwathani nĩ arenda gũgũtua kĩndũ kĩa goro gĩa kũhũthĩrwo nĩwe thĩinĩ wa wĩra wake. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, wĩ hau? Wĩ hau nĩgetha Mwathani akũhũthĩre? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ ũgwathĩka? Nĩ ũgũtuĩka gũtuĩka mũndũ wa kwĩnyihia? Ĩyo ta rĩũmba rĩrĩ ũrĩa tũngiuga o ũrĩa rĩgekwo, rĩathiĩ gũcinwo rĩtiugaga ĩhĩ nĩ ndĩrahĩa, rĩathiĩ kũragwo nĩgetha rĩrutwo mahiga marĩa marĩ ho, rĩtikuga nĩ ũraninga mũno. Rĩu Mwathani rĩ, ona rĩrĩa angĩtũhĩtũkĩria maũndũ-inĩ maritũ rĩ, ona atũhĩtũkĩria maũndũ maritũ rĩ, nĩ twĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre kũgĩa na ngoro ĩyo njororo, twĩtĩkĩre gũkorwo ho nĩgetha Mwathani atũhũthĩre. Nĩ tondũ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na kũrabatarĩkana o we wika, o we na kaũndũ kau kanini ũngĩka, na nĩgetha andũ aingĩ macoke makinyĩrwo nĩ wega wa Mwathani. Andũ aingĩ nĩ magĩte na ng'aragu, ng'aragu cia mĩthemba mĩingĩ, na Mwathani arenda tũmakinyĩre, tũmakinyĩre na ciugo cia wendo iria ihonagia, ikahonia ngoro, ikahonia ngoro. Tũmakinyĩre nginya rĩmwe na indo citũ, nĩ tondũ kũrĩ andũ nginya marararĩra. Tũmakinyĩre na indo citũ. Mwathani nĩ arenda gũtũtua kĩndũ ta kĩu kĩa goro, ta ũrĩa rĩũmba rĩgĩaga na goro rĩathiĩ moko-inĩ ma mũrĩũmbi. Ũguo noguo na ithuĩ tũgũtuĩka andũ a goro, nĩ tondũ tũrĩ moko-inĩ ma ũcio mũtũmbi ũcio. Tũririkanaga wega tũgĩthoma harĩa kĩambĩrĩria ĩmwe atĩ mahinda marĩa ombaga thĩ kwaiyũrĩte nduma, na thĩ ndĩarĩ na ũndũ ĩngĩendekire, nowe akĩũmba maũndũ maya mothe matũkenagia na kiugo gĩake. Ũguo noguo agwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twamwĩnengera. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kũmwĩnengera, kũmwĩnengera, kũmwĩhothera kũrĩ we, o ta ũguo rĩũmba rĩkoragwo rĩhothete kũrĩ mũrĩũmbi atĩ rĩtingĩmũkararia, na ithuĩ tũkorwo tũhana o ũguo ta rĩũmba, nĩgetha nake Mwathani atũteithie, nake Mwathani athiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Tũkĩririkanaga wega mũno makĩria atĩrĩrĩ, atĩ Jehova ndangĩkĩtũhũthĩra Rĩrĩa tũgũtũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya mehia, arenda tũkorwo twĩtheretie nĩgetha atũhũthĩre. Atũthondeka kĩrĩa agũtũthondeka nĩ tondũ arenda gũtũhũthĩra twĩtherie, tũregane na mehia marĩa mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano, nĩgetha nake Ngai witũ atũhũthĩre. So mwendwa wakwa na mũrata wakwa, ndĩrenda gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jehova arĩ bata nawe, na nĩ aragũtua kĩndũ kĩa bata, na nĩ aragũtua kĩndũ kĩa goro. Ũndũ ũrĩa mũkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, wĩ hakuhĩ, wĩharĩirie gũkĩra nĩgetha Jehova akũhũthĩre. Nĩ wĩharĩirie kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio hihi ũronaga ta ũtarĩ wa bata, ũrĩa tũngiuga rĩũmba rĩoneka rĩtarĩ rĩa bata, rĩtarĩ rĩrathiĩ harĩ mũrĩũmbi, ume ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha nake Jehova akũhũthĩre. Ngai witũ arĩ ho nĩgetha atũhũthĩre, o ta ũguo erire ciana cia Isiraeli atĩ we gũtirĩ ũndũ atangĩka nao. Mwathani nĩ arenda gũtũhũthĩra, na ũndũ ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ, nĩ tũmwĩtĩkie, nĩ tũmenane na mehia, nĩ tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre, nĩgetha athiĩ na mbere na gũtuĩka wega. Mwathani witũ aromwĩka wega na aromũrathima na arotũra amwĩkĩte wega mahinda marĩ mothe. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe rĩa kũigua kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ ithuĩ tũhana o ta rĩũmba moko-inĩ maku, na Mwathani nĩ tũkwenda kũhũthĩrwo nĩwe. Mwathani, tũkwenda gũtuĩka andũ mangĩathĩka nĩgetha ũtũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Rĩmwe Mwathani twanekorerera tũrĩa tweku mũno kana tũmĩte na tũkaga kũmbĩka kĩndũ kĩu ũngĩenda kũmba nĩgetha kĩhũthĩke nĩwe. Rĩu Mwathani tũrakũhoya na tũgagũthaitha na Roho waku Mũtheru wĩtĩkĩre Mwathani gũtwendithia kũhũthĩrwo nĩwe, ona marĩa ũngĩtĩkĩra tũhĩtũkĩre maũndũ maritũ ona ta maya matũkorete thĩinĩ wa thĩ yothe na thĩinĩ wa bũrũri witũ, magatũkora na makahana ta makũrehe nduma thĩinĩ wa mĩtũrĩre mĩingĩ ya andũ. Mwathani tũgagũthaitha atĩ ona hĩndĩ o ĩyo Mwathani no tũrĩkoragwo tũrĩ ho Mwathani, tũgakwĩhothana kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũtũhũthĩre. Mwathani gĩtuĩke wega, ũtũrathime tũrĩ mĩciĩ-inĩ, ũtũrathimĩre mawĩra-inĩ maitũ, ũtũrathime maũndũ-inĩ marĩa mothe Mwathani tũreka, na makĩria Mwathani ũtũhe ũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha Ngai Baba andũ aingĩ makũmenye na makwende na merirĩrie gũtũũra thĩinĩ waku. Tondũ twahoya na macio wega-inĩ waku na Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo, wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrĩkanagia hamwe na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen.